iri ni ati na ni ndeto nditu, ndeto ya kieha, ndeto ya ruo na ndeto ya maithori, na ndi na muruno wakwa Benjamin tondu ni munene wakwa niwe nguhe gitio kiu nigetha kirekererie uhoro ucio atumenyithie uria guikaire na ni ndeto ya kieha na ruo. Karibu sana Benjamin Wangari. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na ng'ang'a. Nĩ ndeto cikũnditũhĩra hanini na mũno nĩ tondũ tũrauga atĩ nĩ twatigwo nĩ Professor Ngugi wa Njoroge. Na nĩ ndeto ya ruo na ndeto ya maithori nĩ tondũ mũruna witũ ũmwe ũĩkaine kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ nginya wa wandĩki wa magathĩti bũrũri-inĩ, arĩ mũrutani ona toguo ningĩ arĩ mũmemerekia, na nĩ ngũririkana ngĩũka gũkũ mwaka wa 2002 December, rĩu no rĩtiambĩrĩirie, ndamũkorire gũkorwo media, na rĩu nĩ atĩ mũtigaire Professor Ngugi Njoroge nĩ arĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Professor Samuel Ngugi wa Njoroge nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndeto yake ya mbere. Tuoye kanya gaka na nyambe njĩtĩkĩrie Benjamin nĩgetha atume ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Nĩ nguoya mweke ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya handũ-inĩ ha Inooro FM kũrĩ family yake na andũ a nyũmba o ũndũ ũmwe na arata na arĩa othe tũrutithanĩtie nake wĩra gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ ihinda iritũ mũno, mũthuri ũcio nĩ tũkũmũririkana na njĩra ya gĩtĩo, mũthuri mwĩnyihia, mũthuri ũrarĩ na uge mũnene na nĩ atungatĩte ihinda iraya kũndũ honge itiganĩte, no tondũ no hĩndĩ ndeto ĩyo ĩratũkinyĩra, tũkuga Ngai agirie family yake maithori na ithuĩ tũmũririkane na njĩra ya ũrĩa atũtungatĩte na itemi rĩake rĩothe gũkũ Inooro FM na kũrĩa guothe anatungata. Ngai witũ arotũririkana. Amen, amen. Na tũgĩthiĩ na mbere ona nĩ njoe kanya kau gũtũma ndũmĩrĩri ciakwa cia macaka kũrĩ nyũmba na arata family na arĩa othe maretainwo na Professor Ngugi Njoroge ona bũrũri ona ũtongoria wa bũrũri ũyũ wothe na ithuothe twĩta Royal Media nĩ igũtha inene ona kũrĩ rũhonge ruothe rwa ũmemerekia na ũtangathi nĩ igũtha inene mũno kũrĩ njorua ya ũmemerekia mũtigaire Professor Ngugi wa Njoroge, na tũkĩgweta o mamwe nĩgetha ngũnengere ng'ang'a nake mwena ũrĩa nĩgetha twamũkĩre rũgano rwa Professor Ngugi Njoroge. Nĩ atĩ Professor Ngugi wa Njoroge mamwe ma maũndũ marĩa egũkorwo akĩririkanwo namo Benjamin Wangari. Nĩ maũndũ nĩ atĩ Professor Ngugi Njoroge nĩ akoretwo gũkũ na mũno mũno ona Royal Media ũhoro wa maũndũ megiĩ ũteti na akorwo agĩtũrehera tabarĩra nyingĩ na mũno makĩria tabarĩra ĩrĩa aroĩkaine nayo mũno nĩ tabarĩra ya gũkerera ũkinyagĩra gũkũ mũthenya kuma thaa 4 cia ũtukũ o nginya ikehanda thaa 6 cia ũtukũ, mena Nderitu Ihũra na ica ikuhĩ marongererwo Njũgũna wa Wairimũ. Na nĩ atĩ Professor Ngugi Njoroge nĩ ngĩaria ũhoro wake na ũhoro mwĩgiĩ nĩ atĩ ararĩ professor na athomeire kũrĩa nginya Harvard University, na Professor kĩũndũ gĩa Gĩkũyũ kĩngĩramũrigire ndaracagũraga mũndũ atĩ we wĩ mũnini atĩ we wĩ kĩ, aca nĩ aroragia na nĩ arataraga mũndũ na nĩ ararĩ mũthuri wĩkindĩrĩte, mũthuri mwaria ma arĩa twĩtaga truthful men na mũthuri ũrarĩ mũhoreri. Na tũhoe Ngai witũ ũrĩa tũraga muoyo omĩrĩrie nyũmba yothe ya Professor Ngugi Njoroge ona andũ othe ona rũhonge rwa andĩki wa mohoro na omĩrĩrie Royal Media yothe ona kuma kũrĩ chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chairman Macharia, ona rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD witũ wa Shira Warũrũ, mũnene wa programming Fred Afune, ona ithuĩ ta Inooro amemerekia tũrutaga wĩra nake na tũrutĩte wĩra nake kwa ihinda iraya mũno. Niĩ ndĩ ũmwe makĩria ma mĩaka 21, Benjamin mĩaka 21 makĩria ma 21, Rifari mwenyewe ona arĩa angĩ othe mokĩte thutha ũyũ ona gwata Ng'ang'a wa Njoroge. Na nĩgetha njokerie Ng'ang'a wa Njoroge Benjamin, nĩgetha wongerere o kaũndũ nĩgetha tũnengere Ng'ang'a wa Njoroge ndekwaga ũndũ ekuga acoke rĩu tũkĩigue rũgano rwa mũtigaire mũrata witũ Professor Ngugi Njoroge.
Ngugit ndamumenyire mbere ya kuka kwa Inoro rikiambiriria hindi ataurite ibuku ritagwo Government Inspector muthako twathakire na mutigaire wa home wa Mutahi aritire ataura akirita Nyahoro na nie kuririkano ningi muno riria twambiririe riria andikaga woni wa mwandiki guko kwa Inoro FM uria wathomaga we muno na o thutha ucio ningi agioka kirunga icuri cia miario ni muthuri tukuririkana ni turamenya ni twarituhirwo no ni tukwenda kumuririkana na gukungwira uturo wake amu ni atungatite bururi uyu ihinda iraya na wega wake na ugi wake wothe Ngai witũ aromaririkana amaririkane na amuhurukie horo Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Elda muri hamwe na Benjamin Wangari no ni mukwaria muno hihi ni undu wa kurituhirwo no guo Wangari iga ni ati nieta ni professor ndirari ta kana ndirari kaguka gake ni mundu uranjaragiria akandara na ni tondu wa hihi maundu uria maikarite no ni mukwaria muno reke twamukire rugano rwa muturire wa Professor Samuel Njoroge wa Ngugi kuma kuri mwandiki witu Sam Njuguna. Wi mwega ni kuri miario mingi yaragio mwega gwa kanege ya gwakura bururi. Professor Samuel Ngugi wa Njoroge o kuma guthugundwo na kwambiriria gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM miaka 21 mithiru tabarĩra ciayo ikoretwo ire cia gukunora na igitelefoni nguthi cia umemerekia. Umwe wa amemerekia marĩ gatũ na ukoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa bata thĩinĩ wa ceceni ĩno ni Professor Ngugi wa Njoroge. Nituronge icuri cia miario na Professor Ngugi Njoroge. Professor ta uria aroekaine na ingi arari gĩtugĩ kĩa bata makiria woka tabarĩra-inĩ cia gũthathaũra ũteti oro ũndũ ũmwe na mwerekera wa bũrũri na makiria gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ. Ona ciĩgiĩ kũruta mahĩtia wathani wa bũrũri ndaracokaga na thutha amwe ararĩ mwĩtĩkia wa ũtongoria mũrũngĩrĩru. Koguo thirikari onayo rĩ ndĩkerũme kĩnini mũno gĩtũmi gĩtondũ na kuona gũkũ mĩciĩ-inĩ na mataũni mbũrĩ ĩraigua nĩ wananchi gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩona toro guoyo ĩkiugagwo na ĩkĩongererekaga. Na kuona ũteti wa bũrũri na makiria wa kĩrĩma-inĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthingitha mahinda kwa mahinda, Professor Ngugi Njoroge ndaratigagwo na thutha kũhunjia ciĩgiĩ ũrũmwe na ũnyitanĩri thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mũgĩkũyũ oga kwĩmenyerera harĩa mũrĩ andũ marĩanirwo mũrĩte arakoragwo thĩinĩ wa tabarĩra ya kera o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa kana thaa 4 nginyagia thaa 6 cia ũtukũ na anatungata thĩinĩ wa tabarĩra ingĩ ta woni wa mwandĩki hamwe na ya kũrũnga icũrĩ cia mĩario kwa makĩria ma mĩaka 10. Nĩ tũikarei twĩhũgĩte na rĩrĩ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Ngĩrũnga icũrĩ cia mĩario njĩtagwo Professor Ngugi Njoroge. Tũkũrũngaga icũrĩ cia mĩario na Professor Ngugi Njoroge. To ciĩgiĩ ũmemerekia tu Professor ũyũ araithĩranĩtie ĩndĩ ananyita itemi harĩ gũcana mĩthako ya ngerekano na ĩrĩa yonanagia ciĩgiĩ ũthiũ wa bũrũri na hamwe na mangĩ. Professor anakinyanĩria ũtũũro-inĩ wake anatungata kanjũ-inĩ ya kĩama gĩa KANũ, oho anatungata ta mũrutani yunivasĩtĩ-inĩ wa KU na nĩ athomeire maũndũ megiĩ thiomi yunivasĩtĩ-inĩ wa Harvard bũrũri-inĩ wa UK. Mĩaka-inĩ ya tene anaruta wĩra kambuni-inĩ ya ũcabithia ya Kenya Times na oho analika ũteti akinyotera gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti ya Nakuru. Nĩ mũndũ ũrendetwo na agakũranwo nĩ nginyagia arĩa manarutithania wĩra nao. Benjamin Wangari nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Nderitu Waihũra arĩ nĩ mũmemerekia wa tabarĩra ya kera. Nĩ kĩeha kĩnene kũrĩ ithuĩ ta ceceni Inoro FM na kũrĩ niĩ mwene nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Professor Ngugi Njoroge ũrĩa ndĩmũmenyete kahinda ka mĩaka makiria ma 25. Tukoretwo turuta wĩra na Professor Ngugi wa Njoroge makiria ma mĩaka 21. Ararĩ baba, arakĩrĩ mũthomi,
na historian ngora kiri barometer ya kura maundu ma bururi uria makihana. Benjamin mari hamwe na Waihura makiuga ceceni ya Inooro FM hamwe na kambuni ya Royal Media Services ni uriirwo ni mundu urendete wira wake na urari gitugi kia bata. Na miaka utithanitie nake wira ceceni ya Inooro FM ninyite mundu wikoro njega na mundu wendete andu na mundu wendete ruriri rwa Gikuyu na ceceni ya Inooro ni aramendete muno ni guraina muno wa kuri our listeners worldwide Gikuyu-ini na kuri tabarira ya Kera na Inooro wa tukumurika kwa sana kuri family. Arohuruka uhoro Professor Samuel Ngugi wa Njoroge handu-ini ha Inooro FM tukimurika thabari ya uturo wa Professor Ngugi wa Njoroge. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ni uhoro wa kieha tugithikiriria rugano rwa mutigaire Professor Ngugi wa Njoroge tucamania thaa 9. Inooro miaraho wareherwo ni mutu wa soko kuma Capwell Industry.